Rũhonge rwa ũkui bũrũri-inĩ nĩ rũmwe rũnyitĩte itemi harĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri, aruti wĩra rũhonge-inĩ rũrũ makĩũria thirikari kũmahe rĩera rĩega mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra. They go places. Kũringana na arũgamĩrĩri a sacco ya matatũ ya KST na ĩrĩa ĩkuagĩra athii mwena wa Kĩgumo, Kandara na Thĩka, nĩmorĩtie thirikari nene na thirikari cia kauntĩ kũmakuruhania harĩ matua o mothe ma kũramata sekta ya ũkui kuona nĩo marĩ na ũmenyo wa mathĩna marĩa mageragĩra. Ndũngĩthiĩ gũcira mũcira wa thukuru ũtarĩ mwana. No ũthiĩ cira wa mũnanda ũtarĩ ng'ombe? No kana ũngĩgĩthiĩ? Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa sacco ĩno, arũgamĩrĩri aya nĩmoririe thirikari gwĩka mĩtũkĩ na gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra nĩguo thĩna ta ũrĩa ũrarĩ kuo wa maguta ndũkanonekane rĩngĩ. Wiki ĩno nĩ twamenya nĩ tũrakoretwo na thĩna bũrũri-inĩ ũhoro wĩgiĩ maguta, na nĩ tũracokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa kĩrabatarĩte kũrĩhwo arĩa mendagia maguta nĩgetha mahote kũrekereria maguta. No ningĩ wagi wa maguta nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno, ndũkae gũkorwo atĩ he mũndũ ũrakinyaga maguta kuma gwatuĩka atĩ maguta nĩ mekwaga bũrũri. Kwahota gũkorwo nĩ economic sabotage thĩinĩ wa bũrũri, na nĩ gũkũria nĩ ngũria thirikari mũthenya wa ũmũthĩ ĩ appoint a commission investigate ũhoro ũcio gũtigakorwo atĩ kũrĩ andũ me thirikari-inĩ mara sabotage thirikari-inĩ ĩyo. Hoe thirikari na gĩtĩo ĩrore hau nĩho mbeũ njĩthĩ ĩrona mawĩra, ĩrore hau ũkui ũcio nĩguo andũ marauma mĩciĩ yao magathiĩ obici, koguo no mawĩra tũrathiĩ tũkĩninaga. Mwena-inĩ wao atongoria Seneta Irũngũ Kang'ata na mũmbunge wa Kandara Alice Wahome nĩmahinyĩrĩirie bata wa anyiti itemi sekta-inĩ ĩno gũkuruhanagio mĩhang'o-inĩ o yothe ĩrĩa ĩrahutia sekta ĩno. Ona rĩrĩa corona ĩrambatĩte tũtiragũithagĩria. Nĩguo wathiĩ kaũntĩ ya Kiambu ũrakoraga nĩ maragũithia. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ ndereba ũrĩa wanyagire nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa gũcokeria mũrutwo ũmwe indo iria atigĩte ngari-inĩ yake mwena wa Thĩka nĩatugirwo. KST nĩ yaheirwo rĩtwa na na ngumo ĩkĩhunjia mũno kũringana na, na gĩko kĩu tondũ ti andũ aingĩ mangĩekire ũguo ndekire. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Is happy.